Githeka muno murori gunyitio gani muthenya wa umuthi. It's a new beautiful day turoka emwe kwa emwe kuma studio ni cia kanitha wa the synagogue. Guku ni kwa mutungatiri tware hago ku mitambo-ini makoretwo mugituona nake tugicoka tukihana ta tukurano na ndimunyite ngatho na ndimucokerie ngatho cia mwanya guthii na mbere kwirora mitambo itu go subscribe ko like go share video citu ona feedback ntu cia mukagira muno makiria andu aria othe makao makihurira thimu makanjira muhiano aruta wira mwega ngatho cia mwanya. Nijo TV no itu ni roragirwo mabũrũri-inĩ maingĩ guku Kenya kuria diaspora inyuothe etwa munyito geni na ngimunyito geni ni ngoge mumenyithia ati haha muthenya wa umuthi tuko tukiigwa uhoro mwega kuringana uria Ngai atubangĩire. No mbere ndajitikiria tombe tuingire thito-ini cia kambuni ya Emmaus Properties Limited aria makao marũgamĩrĩire show itu tukorwo tukimenya mawega maria menamo tucoke tukorwo tugithie na mbere. We mwega mwiroreri gitagwo Mama Emmaus ni director wa Emmaus Properties aria tumwendagiria migunda kundu kuingi ihinda riri twi mwena wa matu twina project ithatu iria irathie na mbere na project icio ni ta Sunview Estate na Townsview Estate na twiria rite turahingurire oro riu iretwo Bethany Estate. So Sunview Estate turamwenderia na 299 na ina payment plan no urihe na 3 months no urihe na 6 months up to 9 months. On your Townsview area na payment plan but aria marariha within 1 month marariha 430 urenda 3 months 6 months and 9 months hena payment plan njega. Good nayo Bethany ni turamihingurire a very new estate etagwo Bethany turamiendia na 350 mundu rariha within 1 month onayo ina payment plan ya kuma mieri 3 itandatu guthie na mbere. Guku guothe turamwenderia ri kwina ready title deeds. Uguo ni kuga uri uragura mara moja na akarikia o hau ni ekuharirio title yake na within 30 to 45 days tugukorwo tumwetheire title na ni egucoka kwinyitira kindu kia bata. God bless you. Bethany Estate, where peace meets opportunity. Mashino mamwega makabuni ya Emmaus Properties Limited itekira kumbashirira guku barabara-ini ya Thika Road haria Jewel Complex okorokiana na Mama Emmaus uigire ofici uigwe maundu maria menamo no korwo nginya ukigwatira kamugunda. Muthenya wa muthi twacokereria na twina ndungata ya Ngai, one and only, the one and only, yes, commander ni pastor damuri pastor the commander wazirie commander ndida muthako. Karibu sana utie na u finally ni wacoka ndacoka kegwiri atiriri atigo kuruma no gutara tondu nduhititie uri mutaratara-ini wa Ngai gutire kindu kiuruta mundu utarareka nyamu agite kanyamu ni arugaruga muno nginya rira riu kaingira wega ri gakamuonia gutire kundu mundu athiete coka kuri thogu karibu sana kuri thogu. Thank you. Nisigo ithatu no sina urito munene ni baba yao ni kurikana ya twari hari ya City Stadium interview yako ya Sahara West yale Sahara West kundu waina go kinjika interview ndimona ke ndwahotaga nginya ko ala kuria ciuria for the first time kuna ndura waru ndonaga the enigma. It's good. It's good. It's netwiraga a journey of a person. Yeah. Tondu gutire mundu tari journey yake na gutire mundu tari handu athiete. Nego. Never despise a beginning. Humble beginnings. Nego. Despise it. Yeah. Taru mundu ni agiokire. Yukurikana mboya agioka. Mboya okire kiritaga t-shirt na kamufuto kahia na gataka umite kanuni ka ng'ombe. Ahunyukite muno. Tamu ndo kwa hunyukite akiuma kwa wainga. Nyaku ndi munyira karibu da hunyukite akiuma kwa wainga. Tuli kundu kuigika tondu arikana higo ni gwa na story ile gato ni aranyuka kanua agetuka kera kwa dia gathambie magego kuna ndometa kwa kasipur matenda kumuona ni aranyuka kimira nego anyita tekimira ageka interview tekimira ni gracia moka ni ndakuhurwo guku tagu kundu igatirwo kundu igatirwo no ria ndamuonire ri nego
ndonire ngai thĩinĩ wake. Yes. You may see taru no one mũndũ ndahumbĩte wega, ndararĩa wega, ndaraikara wega. No eventually ũkĩkara very keenly ũcũthĩrie mũndũ ũcio thĩinĩ rĩ, you can see God. Yeah. Tondũ nĩ ndirikanaga ũrĩa ndarĩ ndarĩ ya matangi-inĩ, ndarĩ cũkũra, ndarĩ pickpocket, nĩ njĩkĩrĩtwo taĩri-inĩ ngĩenda gũcinĩrwo haha OTC. Na nĩ ũkoria Maina wa OTC. Maina OTC nĩ mũrataka no nĩ ndaga kũnjina hingo tondũ ndarĩ kamũici. Ndamenyaga nĩ niĩ. Manyita hingo ya Njoroge wa Ngwĩrĩ na andũ angĩ hau monire kamwana goka ngĩgũtha kĩbeti kĩa mũtumia ũngĩ. Maina OTC nĩ warehire taĩri ya mbere. Haiya. Choma. Maina OTC arĩ mũconeneinĩ. Na gũtirĩ andũ ũru arĩa macinaga andũ nĩ andũ arĩa aconeneinĩ. Nĩ andũ aconeneinĩ. Na nĩ ndarĩ mũconeneinĩ. Yaani tũrĩa acone piũ. No ndimenyaga ningĩ nĩkĩ gĩatũmire agarũrũke tondũ nĩanjĩkĩrĩte taĩri-inĩ na maguta ndiĩ nĩkĩ acokia akiuga atĩ tiganai na mũndũ ũyũ. Ekũiguĩra tha. Agire wewe ndio ngũciaciaga ndeka mũnjaruo. Wewe unaitwa nani? Ngĩmwĩra karĩ Mũgĩkũyũ. Akiuga nĩkĩ utauma nakĩo? Ngĩkĩmũtarĩria nĩ kũhũta. He kamũkawa karĩ hau kĩanda. Akĩruta igana akĩnjĩra ndiũkarie. Wow. Na ngĩthiĩ ngĩrĩa. Rĩu relationship yakwa na Maina wa OTC nĩ kwambĩrĩria. Yambĩrĩirie handũ harĩkũ? Na nĩ andũ mangĩthi nyingĩ mũno. Abia cia gũkĩre. Ndokamũria atĩrĩ, korwo nĩ ndaheire rĩ, tondũ nĩ warehete taĩri. Rĩu angĩciragia atĩ, angiugaga atĩ. Atagĩkũĩ. Ngai nĩ angĩmũririkanagia. Mahinda maya. Atĩ nĩ woragire komanda. Kiricũkwo na ihenya mũno. Tondũ njũĩ nĩ Ngai wamũrĩire rũhĩ na thutha. Akĩmetiga na kanda ĩyo nĩ yakwa. Nĩguo. Hata isikuhia nate. Utie na uru. Ithuĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ ya mũhĩa wa maingĩ no tũrarĩma. No mũrarĩma. Ndakĩrire tene wetagwo Kikuyu trending. Kikuyu trending. Ukiuma kũu. Ngĩona ona mũndũ wetagwo Saũlũ nĩ acenjirie rĩtwa agĩtwo Pau. Ngĩcenjirie maũndũ marĩa matarĩ mega. Abraham nĩ atigire gwĩtwo Abraham. Exactly. Kũringana na kũrĩa Ngai arandwara ngĩona rĩtwa rĩu rĩ. Rĩu na you make a decision. Kila kitu ũndũ wothe ũkĩhianĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩguo. Nĩ ũrĩ decision. Yeah. Na nĩ ũrĩ kaũndũ getagwo a positive impact. Exactly. Tondũ nani ndieciragia nĩ ngakorwo haha. Ni ndarĩ mũici, ndarĩ mũtunyani, ndarĩ rapist, yani gũtirĩ kĩndũ itarĩ. Maũndũ mothe nĩ ndarĩ. No rĩrĩa ndatuire matua ma gũtiga maica macio rĩ. Githĩ Ngai nĩ akoragwo na kamũbango kangĩ abangagĩra mũndũ. He has a plan. He has a good plan. And that good plan, I have got good plan for you. Not to destroy you, but to make you. Wow. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ ona wa gũcoka gũkũ. Nĩguo. No ndathondeke studio. Ndona studio gũkũ kwĩnayo. Thinagogi nĩ ndona kũhana ũguo. Kwagĩria tukigena foundation. Tukigena bengi ĩtagwo Besima. Yes. Tukigena factory ya gũthondeka furniture. Tukigena factory ya gũtuma nguo ũguo na day dressed nĩ ithuĩ. Na tukigena rehab. Mwĩna nginya rehab. Ĩna gũkũ na harĩa Utawara. Okay. Nĩ ndĩgũtwara. Nĩ ũrĩndwara kũrĩ mwe. Fine days nĩ kũgera. Mũndũ wothe wĩna mũndũ mũrwaru, mũndũ ũrenda gũteithĩrĩrio, twĩna rehab. Wow. Wow. Utawara. Nĩ tũgũthiĩ ho officially. Nĩ tũgũthiĩ. Nĩ ndĩrenda gũthondekera andũ acio lunch. Nĩ tũgathiĩ nayo ũke. Mũrĩanĩre. Wone atĩrĩrĩ. Uga. Sema. Ate ona brother yaku no akorwo na thina Ngai agĩkũrathima rĩ ucumanie na mũgũrũ kĩndũ kana mwĩke ũndũ kũu nĩ ũgũkora mũndũ nginya mũthomu wĩna degree nĩ ũgũkora mũndũ family yao nĩ atongu mũno but things just happen ukamũkora kũu tukageria kũmwarĩria ukora ti mbeca magĩte ti gĩthomo agĩte these people are well but they really kuna mũndũ ũcio nĩ arasafu kuna mũndũ mugima wĩna ndigiri itarathi na mbere kwagĩrĩire coka kamarĩarĩ nĩ ũru nĩ kĩndũ kĩũru kana mũndũ ndaraciria ikarĩte ũguo ũngĩ ndareka ikarĩ yani those kind of things but all in all nĩ ngagũtwara nĩ ũrĩ ndwara kuo nĩ tũgũthiĩ nĩ ngwĩta matimu gothe abamase arĩa angĩ othe tũrute mbeca ciaku tũikũrũke kũu tũgũre irio ciaku personal ciakwa bamase ciake o mũndũ ciake Maina OTC aruta kanyamu tuthi tumahe lunch those are your brothers tumagũre tu lunch na tuthi kũrĩa Nando's tũgũre tũkaite pack lunch
ta kitchen chicken nuggets ndio mutatu tuthie na mundu wa mejo maikare wega magurumwo ogo tu gutire kindu marabatara kinene tondu makina value ya mbeca ni that love tumahe wendo nigo otherwise ndironire muthenya ungi haha ukiuga ati ni urakuaga gukua ati ni urakuaga nie bagora thiria turaga gukua to gaida kirio giteini gainu oturagia andu mike to adjust re kindly ndone raikara kugomerera nda gukomagira tumenyerete maundu maya keguteithie ni anyita nice uria kuri ni atiriri mugia ndukanyamake ndungikua ni ritejera maita 52 times huretwo rithathi maita 12 heto thumu maita 9 kwendewa nĩ gacondo rekagĩrĩrwo thumu nĩ kamuhiki nongĩ no gĩtaimirwo na muhiki nĩ ũrecukĩrwo we ũhoro wĩgiĩ na kĩrĩa rĩaga okay nĩ no arehe ũhoro ũcio mĩtambo-inĩ na ndinenda ũkinye mĩtambo-inĩ ĩtegagwo na kĩ no kona mũtumia akwa aronera ngĩkũhũrĩra ndaigue na ngĩkũhũrĩra thimũ ngĩkwĩra atĩrĩ wĩhũge this and this and this no tondũ wĩ mũnju wa njĩrĩ no ũrĩo mũnini nĩ gũkũra ũrakũra otherwise kĩangwĩre wĩhũge maũndũ maingĩ mũndũ anaingĩra limelight-inĩ rĩ nĩ andũ aingĩ makoragwo na issue na andũ aingĩ mangĩenda kũrũa nawe nĩ andũ aingĩ mangĩenda kurwa na kiuge matiruaga na we muhia maruaga na the potential that is in you what is inside ogo ndukamake nigo na nindirakwĩria rĩtwa rĩa mũndũ ũcio we tukudiri nake ugo chini niturabatara mũndũ nĩ kwenda gũcugurikĩrwo hanini nigo ngai amũteithia mũgarũre nĩgetha atuĩke mũndũ mwega no ndigatuĩke issue ndukage toro ũngĩkorwo ndũnakua rĩ ndũrakua rĩrĩa ũkaruta wĩra waku ũrĩke nigo ũngĩona mũndũ wakua rĩ wĩra wake nĩ wathira season yake nĩ yathira na kĩrĩa etũmĩtwo ke gũkũ thĩ gĩothe nĩ gĩathira no gĩtarĩ kĩrathira rĩ ona mangĩgwĩkĩra ũrĩe ndũngĩthira thumu karĩa ngerũrũko ta ndanyua soda ya Coca-Cola ũkauma ukona othe uma rithathi ndahũragwo ta mwĩrĩ wakwa ina marima 12 marithathi didn't touch me ndaitirwo maita mere gwĩkĩrwo kĩnyamũ gũita kũrĩa kĩnyonga kũrĩa kamĩtĩ macini ĩkarega kũruruma o ũguo tu na ndũrĩ mwega na ndũrĩ kĩndũ kĩega ũrĩa andũ kwanja mahoire gũkũ nja ũkue marahoya ũkue no ndũrakua magagũtwara macini-inĩ ũkue yanjia kandĩkana kamnaga kauna na ndũgũkua magakũhũra marithathi ndũgũkua Christopher Mũrũngarũ rĩ minister rĩ first ministerial statement ya Christopher Mũrũngarũ rĩ shoot Waruenge on site mogete shoot to kill Waruenge on site murage ukiogere milioni 40 mahagere milioni 40 ono akwa ina kabanga thesha endo ni taya marathecana na gukurugongo ni undu wa wendo ngati ari wendo uraga ukiogere 40 milioni uraga ucigire ona kwa ina bunde kibeki utha ukiogere mbeca chinja huwa ligishimauga chinja huwa but still ngai nĩ aheire kanya nigo na nikĩonaga ngĩruta wĩra wa ngai na zil wĩra wa ngai ndĩũrutaga na zil nigo na ndĩna wendo mũnene mũno tondũ nĩ njũĩ harĩa ngai andutĩte tikwenda gwakwa ti gĩthomo gĩakwa ndiathĩndĩkĩrĩ mũthomu mũno na gũtuĩka ndĩna ndigiri 4 rĩu ti gũthoma ndĩkĩrĩ mũthomu mũno na ti tũbeca ndĩkĩrĩ na tũnyingĩ mũno na gũtuĩka akaunti-inĩ yakwa ndĩronire ndĩna kĩndũ ta bilioni 3 nĩgĩkĩaga mũno ndirĩ kanyamũ ta andũ arĩa angĩ ũkĩngũthe milioni 1 ingĩkũnengera milioni 1 coke ũnyitwo nĩ borithi tarudi na mwaka wa studio ũnemete thikĩrĩria ingĩkũnengera milioni 1 rĩ coke ũnyitwo nĩ borithi haha nja ũkuga waruta kũ ndingĩaga ũrĩa ingĩka atĩ ũraka studio nĩ ndaga studio na nĩ ngagwĩta tũkĩhingũra njĩtatu nĩ ngũka rĩu nĩ wega wĩre andũ aya matwĩroragĩra mathiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra ndona twanyitĩire mũndũ gwĩtwo Simon tũnyita mũndũ gwĩtwo Mboya tũnyita mũndũ gwĩtwo Plagi Bamase tũrĩ onake onawe nĩguo ona ino no ngũteithia arĩa ngai akũhotithia rĩ nĩguo I love supporting people I know tondũ joy ndakomaga makotoninĩ ndakomaga kũrĩa harĩa macimba Kayole na Kenda nĩkuo ndakomaga makotoninĩ maratathi-inĩ ma naironi ngai kũruta kũ na ngai nĩ arutire kuo atĩ rĩu ngomaga Kareni ingĩkwĩra nĩ mba yakwa no rĩ
ndukana make kagure mothe atigakumakie ingikwira who is my neighbor na ndina mugunda munene kumukira who is my neighbor na ndina mugunda munene gwikatia kumukira ni kwina mundu ndakomaga weteria koma ndo ndamurie kana ari thina akejuria thina kore warangi uriku ndoi oe no ni ndete thina turiganite nake ndina mugunda munene kumukira that means utire mundu munini mukia at one point ngai no agagucenjeria muturire no agakurathima ona we uratwirorera haha nego ngai ne agakurathima ngai ni akwendete na ni agakoni ndura waruingio hunjagia bakoni ndura waruingi urugamaga no wena kanitha nene ugu bakoni ndura waruingio twarithagia gikari kinene bakoni ndura waruingio uikaraga Karen ona ni ugaikara kundu kwega gukira ndura waruingi at your time at your season at the right time don't push let God do his way kega yahutie button the necessary buttons na ndukamakene gathina kaurathira thuru ndukamakene kunyaririka ndukamakene ni kuona mathina macio rona o kuri uri we America we UK we Gafu o kuri uri ngai ni ari na gitumi giaku na ngai ni aragucenjeria muturire nikengurathire ngai ni akugarura muturire waku before the end of this year. Amen. Riu ngirite maundu maingi guku wa mbere ngukinyia ngeiri cia mutungatiri prophet twamwita prophet riu Reverend Maina wa UTC ni andumire ngeiri nyingi muno ngeiri ingi ni kuma kwi family yakwa mutumia wakwa ni murata waku muno ndire ko by the ariokuo donire aria ndini kiarire ndikarire boco kuhita ni kuhita ningi uhita ningi makiongerereka ku ugeciria ni boco arire ugicoka kwena mundu ngikora kwena kamundu kararira ko we haririe ndiaharirie no ke ukora na andu ingi ndiriharagiria riu ndi nao umugeithia muno okire kahi riu muhia wa maingi riu twina maingi wa muhia wena maingi wa muhia na muhia wa maingi yes nigugutuma kanyamu nigukena riu nimekundumite ngethi nyingi muno ngethi ingi ni kuma kwi mafans TV no ya muhia wa maingi media makoretwo magigwitia muno ona hena mutumia uratekire maundu personal aja ni agukuhurira etagwo Sally Frederick Sally tiana kuma kuria US Sally agiaga not kugia that woman loves ni endete bururi uyu muno na ngoro yake yothe ati koro no ahota kuthii athie fegi America aiye besha nego aikie bururi ni ati bururi ucenjie mutumia ucio no yakio mutumia wa bata Sally ndakugeithia mitambo ine ona ndu akurugama nani na kuni support kurugama na kadeno nego thengie muno tondu uyu wa bata nego na ngenge tukoragwo nao guku ka Germany kwe Susan wa clan akoragwo Berlin ya koje ne tukwaritie nake ne dradi Berlin ne dradi Berlin the course of mwakota na thira kana kiambiririo mugothi na Bamase turadi na Bamase ne arigira ndege uthina tumutwarite kwa counseling nigetha a prepare ahariririo uria kaingira ndakaugire mbu matuini ari kama hata kumaka bali gone kigigigire na mbere urakendo na ne tugocoka ne guthie Canada na ne guthie US na muno makire ni turari gudu gwitwo Eldoret na kigokona kinene muno tariki 3 na 8 mwezi wa 12 hari hetagwo Munyaka stage ni tugakorwo na kigokona kinene muno makiria na turathi kwa ni kugeragia gutariria andu ange tuma nao ma understand ni ndikaga crusade ni ndire pastor na ndire apostle na ndire archbishop kana bishop wiu ni ndikirathi kia iguru na ndire prophet ni ndi iguru you are in a higher realm the wao the commander othe the Moses idari pastor Moses idari bishop Moses idari prophet Moses ari dugata ya ngai ari muthejeri ngai muthejeri ngai tuwe pastor muthejeri ngai tuwe bishop muthejeri ngai tuwe prophet no koro na maletwa maya mothe no muthejeri wiheo ne nyingi muthejeri ngai ri arutetwo kuma gatakati-ini kando ni ibuku ria Hebrews 5 arutetwo kuma gatakati-ini kando akamurwo ni ngai ni undu wa tungata wa ngai kuri andu
abehaviaga na koragwo directly in responsibility yake ni directly to God. Wanita muthĩnjĩri Ngai ni uria mwamure kuma gatagata-inĩ ka andũ nĩ Ngai. Ngai akamuoya kuma gatagata-inĩ ka andũ akamuruta gatagata-inĩ ka andũ nigetha ekage maũndũ ma Ngai kũrĩ andũ. Okay. Wanita nĩ ta ambassador wa Kenya. Wathi Britain ambassador yo kũure airukagia federal president wa Kenya. Wanita tunirũgamia maũndũ ma a Kenya ekuta president. Wanita ekuta president kana cifo ugethi office ya cifo yandĩkĩtwo office of the president. Yes, hauta president cifo niwe president wa gatura kau. Muthĩnjĩri Ngai akoragwo representative wa kigongona kĩa ũthĩnjĩri thĩinĩ wa cabinet ya Ngai. Okay. Ti necessarily akorwo pastor, ti necessarily akorwo apostle, bishop na prophet. Tu acio othe makorwo me rungu rwake. Na nikio niĩ njuga ndĩ commander. Tondũ authority yakwa igũrũ authority yakwa nĩ ya command spiritual realms. Okay. Nikio onaga niĩ nditithangĩhoera mũndũ. Tutire mahoja papa ndagũthaitha mũndũ yena cancer ndamĩeheria no kwĩra njĩraga cancer uma mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ toka tiktoka we cancer uma mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia ũguo tu just that simple. Ukona mũndũ ũcio kanitha-inĩ ũngĩũka kanitha-inĩ ũkoraga andũ matigĩtwo mang'endetie tondũ megwĩciragia maũndũ manene macio ma kũigĩrĩrwo moko make. I just say Ngai agwĩkĩre ũguo rĩrĩa ta rĩu Jesu mũtumia ũrĩa ũraga thakame mĩaka 12 Jesu rĩrĩa Jesu amũkorire amwĩrire atĩa? Amwĩrire wĩtĩkio waku nĩ wa kũhonia thutha wa kũhutia gĩcũrĩ agĩkorwo ũngĩ warĩ mũrwaru akĩmwĩra nĩ warekerwo mehia maku. Nĩ metagĩra Jesu papa nĩndagwĩta harũrũka Ngai we nĩwe wa mahinda maya acia bomoa riswa tatemeka na wende eno ngĩmeraga atĩrĩrĩ toka wende toka wende agĩmauga atĩrĩrĩ tatemeka na wende nditi wa mũthemba ũcio nĩ gũkwĩra wĩtĩkio waku nĩ wa kũhonia. Kuga tu Ngai akũrathime nĩguo na ũkaumagara na ũgathi ndũna tondũ hena power thĩinĩ wa Jeremia 1:10 atĩ iwaga umuthi nĩndakũnengera ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩa mabũrũri na mothamaki ndũrĩrĩ na mothamaki umamũre ũng'aũranie ũgarũranie ũcoke wake na wake atĩ iyo nĩ anointing special andũ ehanagwo in a season na nikĩonaga nĩndiaragĩrĩria ũhoro wa ndini tondũ niĩ ndirĩ wa kanitha wĩ wako ndĩ wa ũthamaki wa Ngai. Wanyita ũkwenda rĩu nĩ ndorio ũguo tondũ gũkũ tũkĩrĩ o kanitha-inĩ no ti kanitha no ũgathiĩ wa kanitha nĩ kĩgongona kwĩ tofauti ya kanitha shrine ti shrine kwĩ tofauti nĩ altar kwĩ tofauti ya kĩgongona na kanitha. No ũkorwo na kanitha no ti kĩgongona ta tũhe ngũrani nĩ ũndũ wa mwĩroreri. Kanitha rĩ nĩ nyũmba ĩtanĩtio na mũndũ. Okay. Nikiona mũndũ ahũragwo mbica na mũka macoka makaiga magekĩrwo billboard-inĩ ũgeturia maru harĩa kanitha-inĩ rĩ mbica ya mũndũ mũka ya mũndũ wĩ harĩa mbere rĩ na mũndũ ũcio rĩ waturĩria Ngai kana waturĩria mũndũ ũcio acio me hau tondũ acio nĩo mũramona kĩgongona rĩ ũgĩthi kũrĩa Korinto tondũ nyonaga nĩ mũkoragwo ndũgũ na Korinto rĩ nĩ kwarĩ garũ garũ ndwarĩ wa mũndũ garũ warĩ kĩgongona kĩa Ngai na kũingĩra thĩinĩ wa garũ ĩyo rĩ ti andũ aingĩ metĩkĩrĩtio kũingĩra tondũ waingĩra nĩ wakuaga wakorwo wĩna maũndũ maku nĩ ũgũkua mathiaga mohetwo mĩkanda makĩingĩra kũu ũkoho mũkanda nĩgetha waingĩra rĩ waingĩra ũguo rĩ no ũthi ũkue wanyita ũgucio tondũ nginya acio magucio matingĩtĩkĩra kũingĩra matingĩragwo nao kwaingĩragwo nĩa tondũ kwarĩ hori kĩgongona kĩarĩ gĩthiku na kĩarĩ na Ngai mũtheri nĩguo hekarũ nĩkuo gũkũ twĩkĩte it's a holy place a holy ground nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩakirwo nĩ Solomon nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩakirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Solomon nĩ ũngĩ wakire kĩgongona na mũndũ ũgwĩtwo Gideon akĩmomora kĩgongona kĩa Baali
kiamba geithe agiakira Ngai kigongona kigongona ti attached na mundu kigongona ti attached na pastor kigongona ti attached na mundu gwitwa bishop kana kigongona they attached atona muithiramu ni egoka na aturie maru hau na hoe mundu othe ni egoka tari gukugukaga all manner of people aingira tu ari na Ngai wake acoke acomoke athi ti kanitha ati ni ndi wa kanitha gaka acha ndanyita ngurani ya kigongona na kanitha kigongona ni set aside the people of God any person ona umi America uke utonye kiu niko gitako kigongona ti kanitha ni ya mundu kana group ya andu mundu no how Ngai akono gware kando hanini na kanitha okay ni uri tohisho into details ndio tugire break hani ndagika imwe nitugucokereria mwiroreri asante riu ri nitwacoka kuma commercial break maundu ni maingi maundu ndina nyina ndikana uhoro ria ndina gwoni tukunina umuthi wa mbere ni wagweta uhoro wa kuria Karen na kwina mundu rari kuo na akihana te kuregera kuo na ria mwisho twaiguire ruti yake ya wira ni maraingatithirio ugwetwo Kereni ni ya deputy president ni issue ni atiriri maundu maya if you can be able to understand them maundu maya makome very spiritual no adumonaga tali physical ugarura mundu gwetwo ruto riria ari deputy ri ni operate Karen na ge succeed na kirekerio kuo na ge succeed wega muno tondu kwari kigongona giaki niko kukwira uhoro wa kigongona tondu ni kigongona giaki ni ya Wairimu kata cia Ngai Wairimu Nelson Wairimu wa Fem ni makire kigongona kia Ngai thiini wa State House ya Karen na kio State House ni ya Nairobi ri ndakwirite oro mbere-ini yo ni State House ya kigongona kia Freemason ni wajirite riu ri mundu gwetwo Ruto akioperate from kigongona gia Karen ri ni ari na power nyingi muno tondu through kigongona kiu tondu Ruto ni mundu magongona ni mundu muge mundu muhigereru muno magongona-ini na ni wegwethaka na magongona tondu hinya wothe wa gwathana thiini wa thino ri ndwathanagwo na kihonoko wathanagwo na magongona korwo ni kihonoko ri ahonoki mangiri atongu muno ahonoki mangiri andu mekumbere muno no andu aria agieki muno thiini wa thino ri ni ahonoki a Africa ni ahonoki a Europe tia kuria kungi ni ahonoki a Africa tondu hari kindu kimwe mareheirwo urutani wa kigongona kia ukristiano wa Roman Empire ti ukristiano wa Ngai wa Roman Empire ti wa Ngai kire maurutani maria mothe turutitwo riu ri kana maria tukirito fundithio ri makanitha maya mothe urona source ya makanitha maya mothe ni Roman Empire kanitha wa mbere uria wathondekirwo ni Roman Empire ri ni kanitha wa Orthodox ni waciarire Catholic igicera Islam nayo igikara mwena uyu ungi Catholic bado igicoka igicera kindu gitagwo Protestant riu muthingi wa kanitha ni Roman Empire matihunjagia uthamaki wa Jesu uthamaki wa Ngai mahunjagia Jesu hari utikanu munene muno wa kuhunjia Jesu na uthamaki ukoragwo wi wa Ngai na uthamaki uri wa Ngai niguo Jesu afundithirie arutwo ake ati muhoyage uu Ngai witu ri iguru rito rĩaku rĩamũrwo thamaki waku ũke wĩkagwo gũkũ thĩ ũtweka ũkũ igũrũ. Jesu etagia ũthamaki wa igũrũ ũke ũcolonize thĩ. Okay. Twathirwo kũndũ kũrĩkũ? Ũthamaki wa kũrĩa igũrũ kwa Ngai ũikũrũke ũtwathire gũkũ. Ũtwathire gũkũ. Nayo Jesu ndahunjirie ndini na ndarĩ ahunjia ndini. Ahunjirie ũthamaki wa igũrũ. Ahunjagia ũthamaki wa igũrũ. Ahunjagia ũthamaki wa ithe. Nwanyita hatirĩ handũ Jesu atũreheire ndini. Hatirĩ handũ Jesu atũreheire kanitha. Hatirĩ handũ Jesu anyitanire na andũ a makanitha. Ametaga macudasi andĩki marũa hinga ici. Hinga ici. Acio marĩ andũ a ndini. Ũrĩa mekire Roman Empire moire Jesu makĩmũraga. Makĩoya message yake makĩmĩtua ndini. Magĩtũrehera makeheria ũthamaki makĩmũtua ndini makĩmũtua business venture
ukagweka biashara na hiyo business venture niyo ya colonize niyo ya kile kirehe British territory kirehe Germany ukigenda kitu gitagwo the Scramble of Africa thĩinĩ wa Berlin conference makĩambia kũgayana mahũthĩrire rĩtwa wa Jesu rĩrĩ dini matiahũthĩrire message ya Jesu ĩrĩ ũthamaki tondũ mamenyire ĩrĩ ũthamaki rĩ matikũhota gũtũtunya tondũ warĩkia kũmenya ũthamaki wa igũrũ nĩ woka rĩ nĩwe yatha tondũ ũthamaki nĩ woka wa igũrũ ũguo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩrũgama amũchallenge wĩna ũthamaki wa Ngai tarĩ wĩ hau wĩ mũthamaki viako maige wa muhia ni muthamaki thĩinĩ wa TV yake nego ucio nĩguo ũthamaki waku gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kwa interfere na ũthamaki waku tondũ ũyũ nĩ ũthamaki rĩrĩa warĩkia kuyu trading rĩ ndwarĩ na ũthamaki tondũ ndwawĩtanĩtie nawe ũthamaki no nginya wĩtanie naguo nĩkĩrauga ithe witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku ũthamaki ũke wĩtanio na ithuĩ nĩgetha tũtuĩke partners thĩinĩ wa ũthamaki ũcio wanyita wathani wĩingĩre ngoro-inĩ citũ tũwathwo thĩinĩ wa ũthamaki ũcio nĩgetha tũtuĩke ngombo cia ũthamaki ũrĩkũ ũthamaki ũcio mũthũngũ nĩ amenyaga Roman Empire nĩ amenyaga andũ aya mamenya ũthamaki wa Ngai rĩ maingĩra thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai tũtiĩhota kũmatha tondũ kĩrĩra kĩa mũndũ mũirũ rĩ nĩkĩo kĩrĩra kĩa Ngai wanyita kĩrĩra gĩkĩ gĩkoragwo Biblia-inĩ mũno gĩkũnjo kĩkũrũ rĩ nĩ ũhoro wa Mũgĩkũyũ na nĩ ũhoro wa mũndũ mũirũ tondũ mũndũ mũirũ nĩwe wombetwo nĩ Ngai ona Jesũ ndarĩ mũthũngũ arĩ mũndũ mũirũ Jesũ arĩ mũirũ so we have been living a lie Ukristiano rĩ wothe nĩ lie wothe Christianity is a scam Allah wanyita total scam makanitha maya ũrona PC ya Anglikani ciothe nĩ scam andũ acio Jesu arĩ mũndũ mũirũ kanitha ũrĩa wa ma nĩ ũrĩkũ nĩ kanitha wa Ngai ũthamaki gũtirĩ kanitha Jesu ndahunjirie kanitha Ngai ndahunjirie kanitha thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis chapter number 1 verse 26 27 28 rĩu na magĩkiuga reke tũmbe mũndũ hiena ta ithuĩ na makĩũmba mũndũ hiena tau in our character ũguo tũmbĩtwo na character ya Ngai ugo mekere yitũ nĩ ya Ngai Ngai nĩ mũthĩni aca Ngai nĩ mũgieki Ngai nĩ arĩ separations ndarĩ ugo hau atirĩ na character na tũragiĩka agĩcoka kiuga atĩrĩrĩ atĩ agĩcoka marĩkia kũmba mũndũ reke tũthome taikũra hau Genesis 1 chapter number 20 chapter 1 number 26 nĩgetha mũthikĩria tũmũrute ũkombo-inĩ tũmũbundithie all right Genesis nĩ kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 26 ukauga Ngai akiuga atĩrĩ nĩ tũmbei andũ mahanaine na ithuĩ marĩ nao Ngai hĩndĩ ĩyo mombaga nĩ tũmbei ithuĩ rĩ marĩ nao ndakĩrĩ na arĩa marĩ nao nĩ araika uguo for that one thing ũhiĩ na mũraika ũhiĩ na Ngai uguo tũrĩ araika nĩ Ngai tondũ thoma hau hangĩ nĩ tũmbei andũ mahanaine na ithuĩ na mena mũhianĩre witũ na mena mũhianĩre character mena mũhianĩre witũ ũhiana ũrĩwe Ngai ũhiana Ngai uma hau we ũhiana Ngai 100% nĩguo wĩna character ya Ngai 100% tũithia hangĩ mathage thamaki ari ũhoro wa kĩ watha ugate ni uthamaki mathage thamaki ni maheo kingdom mathage thamaki number 2 nyoni mathage nyoni mahiũ na nyamũ cia gĩthaka thikĩrĩria ero athage thamaki cikoragwo maĩ-inĩ waheo thamaki wa maĩ-inĩ wathage nyoni cikoragwo rĩera-inĩ waheo uthamaki wa gũkũ rĩera-inĩ wathage nyamũ ciothe ciĩ thĩ thĩ ũkoragwo gũkũ uguo waheo thĩ nyũmũ waheo mathamaki maigana matatũ mahiũ na nyamũ cia gĩthaka nene na nini aya koguo Ngai agĩkĩũmba andũ mahana take amombire marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ wa nja agĩkĩmarathima akĩmera atĩrĩ akĩmarathima uguo mũrathime kana ndĩ mũrathime nĩ mũrathime from the word go gwaku thĩ ĩno wagĩrĩirwo kwaria irathimo cia Ngai
wagiro kurira thimu ndwagiro kugieka na ni haturagira tugathinika tondu kire twarehirwo scam niyo yatweherio thamaki-ini tondu uthamaki-ri mwana wa ruto nironire na guku barabara ngari cia kaitirorio itire kwa NTSA itire cia itire kendo irathi itari marua niki tondu ari uthamaki-ini ni mwana wa muthamaki ithuĩ tugaga baba itũ nĩ mũthamaki niwe mwene gold niwe mwene silver nĩguo ũgiĩkaga nĩkĩ thoguo na indo ndũbatiĩ ũrĩaga thĩna nĩkĩ thoguo na indo ndũbatiĩ tondũ nĩ harĩ scam tũthiĩ na mbere haya agĩkĩmarathima akĩmera atĩrĩ ciaranai nĩgetha njiarwa cianyu igatũra thĩ yothe ciaranai yani nĩakũhe system ya kumultiply ti kuga mũciarane ciana tarĩu mũndũ ũngĩrora mũndũ wĩtagwo McDonald nĩ harĩ baga yake yendetwo thĩinĩ wa thĩ ng'ima baga ĩyo athondekire ĩmwe agĩcoka akĩmultiply baga ĩyo thĩinĩ wa thĩ ng'ima atĩ handũ ũtekũmĩkora nĩguo ũguo nĩguo meciria marĩa Ngai atũhandire tũthiĩ na mbere haya na ciaranai nĩgetha njiarwa cianyu igatũra thĩ yothe na ikamĩtoria ũguo nĩ akũhete power ya gũtoria ũtoretio nĩkĩ ũhingagĩrwo nyũmba nĩkĩ kiuria kiu nĩ ũgũtũcokeria wagaga gĩa kũrĩa nĩkĩ wagaga gũtwarithia gakari kega nĩkĩ tũthiĩ na mbere haya na ciaranai nĩgetha njiarwa cianyu igatũra thĩ yothe na ikamĩtoria na inyuĩ mũrĩathaga thamaki nyoni na nyamũ ciothe ũguo aheire mũndũ kĩndũ gĩtagwo dominion rĩ niyo yũkaga thĩinĩ wa rĩtwa king ni akũhe ũthamaki akwĩra ũtorie indo cia maĩ-inĩ cia thĩ nyũmũ ũthamaki acoka kũhe dominion nĩ roho wa gwathana thĩinĩ wa ũthamaki nĩ ũigua kingdom king nĩ ũthamaki ũcio dom nĩ dominion nĩ roho uwe ni akuhete roho wa gwathana ni akuhete roho wa gwitia nyoni yuke urie uhune ni akuhete miti yothe yumaga mbegu yothe ni akuhete riu agikoro wina indo ciothe cia kuria ri uhutaga niki na nyeki nduru rarikia kuria kiukiuria ni kiritu tuthi na mbere haya Nidamuhe mimera ya mithemba yothe iria iciaraga mbegu na miti ya matunda maria mena mbegu he mumera cagura aca auga mimera yothe iria iciaraga mbegu na miti ya matunda maria mena mbegu ma mithemba yothe muriage no ni urauga ye muhutu tondu gutire na irio tondu werirwo irio ni thukuma na cabbage na karati na nyanya no twaheo mumera o wothe gutire mumera wagirwo ni gukuraga na tumirie yothe uguo na nyeki iri nja tugutorie ni pati ya irio Ngai akohete kana ni agwa mutigana ria nyeki auga turi riri mimera ya mithemba yothe iria ciaraga mbegu na miti ya matunda maria mena mbegu ma mithemba yothe muriage athi na mbere atiriri na riri nyamu ciothe na nyoni ndacihe nyeki na mimera iria ina mathangu iriage gugigituika o uguo na ke Ngai agicuthiriria indo ciothe iria ombite akiona injega muno akikenio ni wira wake uguo wa mbere muhia Ngai ni akenetio niwe akuona ni akenaga ni akenirio ni wira wake nego na kuo gituka ugicoka ugikia ucio ungi wari muthenya wa gatandatu utigira hau niho ngwenda gukuonia atiriri Ngai ni akuheithia tuhete uthamaki we have the power the authority ugu kuthina gwaku ri ni tondu ni twareheirwo tukieheria uthamaki ni wa Ngai tugikirwo thiini wa dini ciothe ni scam ya muithiramu ya muhinde ya kapira verse 2 ya uhoi wa ngoma as long as ne dini ni scam kiria Ngai atuikurukiirie ni uthamaki na niguo Jesu atufundithirie Jesu ri uria wama etagwo Yeshua Hamashia no ni kuria Jesu Justo ni kuria Jesu whatever
Jesu ule woirwo ni Roman Empire ri ti Jesu ule wari Mesia moire uriko moire kirira kia makirehe bisha kama kimuthuko kira maturehagira makirehe bisha ya another person nigetha mocenjie system ya muhunjiria wa mundu uyu tondu mundu ndokire aja kuruta wira wake athire kuri arehia kimagorira kamunyweso makugwa amenyi kuri andu mari na ng'aragu akimahetha makimakia yani mundu aciraga kuri andu a Ngai na challenge yake yothe challenge kai andu medically-ine na nikio Pontius Pilato amuragithirie tondu acio nio mari system ine ya thirikari tondu okite kugarura system ile ciari kuo arehe ugai theinie na nikio revival iroka tondu riu ireheria system ya dini na system ya thirikari ciothe ile ciathaga thi nigetha kuhandwo uthamaki wa Ngai uthamaki wa democracy nikio riu aruto ni marathie tondu uthamaki wa democracy meguthira aruto marathire marathio na ihenya uthamaki wa democracy ni urathira tondu uthamaki wa Kristo ni uthamaki wa ngoma demon classy ni uthamaki wa ngoma democracy kile mundu sikasaga mukabatiriri mwanaka wakogera dadi ni ndirona tadashiarito ndikairitu undu ara thibitari ne jeherio kani athia cenjio that's democracy that's his right kwira gutwina rights gay rights yashini ngoma LGBTQ yashini ngoma uthamaki ucio tondu niguo uhandikite thiini wa thi na niguo ina kindu gitagwo one world order niguo uroka kumumoka na Kenya niyo irambiri nikironie Kenya eigirirwo ni maundu maingi muno maritu ukona nginya muthamaki mundu gwitwo Gachagua uru ndira gugucokia Gachagua ni aingatwo nginya State House tondu Gachagua arari advocate wa kwariria kiugo kia Ngai no aririkana muka mahinda mangi no uracokaniriria ma boys aramera matige kunywa aramera matige na njohi na bangi na njohi njohi yarehirwo Central Kenya ina gitumi ithondekagwo purposely yathondekirwo purposely yokenine mwanake wa Mount Kenya number 2 njohi iria western ticio ciokaga Central iria ciria Central ciokaga na methane methane ni chemical ithambagia cuma nicio anake nicio maraheo gicamania mwanake unyuite kane kana macohi macio anungaga tena sewage kanwa kaundu anungaga tondu iyo ni chemical ithambagia cuma ikaruta rust ndio wekera mwiri itemanga nyama mwiri yatemanga nyama cigaiteka nyama icio nicio citumaga uigwa kinunga nanyita tondu nivuthaga nanyita ukaigwa mwanake arathire areko postmortem arekora ndari na ini tondu ni yaheirwo rigithira no nyita adiraga na chemical thiini wa mwiri no ungiambata na guku Rift Valley ri uthina ku kuraga njohi cia ku ni tofauti tita cia guku tondu ni kwari agenda from the word go agenda ya gukanina mugikuyu agenda ya kunina mugikuyu ni kunina mbego number 2 90% ya dola mara introduce thiini wa gay ni ciana cia gikuyu Brian Shira ya gay uraigwa agithaiga kimetaga othe ni agikuyu that's plan number B after kumahe njohi ri ni kumahe mwehoko wa tuhu mwehoko hatari ati wako monake ri ukaheo ngirithate ni gutonga no kiu gikoragwo kiri kigokona gukomo nawe na thutha ni gikoragwo kiri kigokona immediately watonywo ni waigira kigokona gitagwo Luciferic altar na kiu nikio ngoma ahuthagira kukuria uthamaki macio nimo mai maria maitagiririo nyeki ya uthamaki gukomo nawe macio nimo mai maria maitagiririo otorwa agithuria gikoma marutaga ngoima magathi jamburi mugumo-ine mbura ikaura na kwa ngoma ri thijo iria irutagwo ni gukomo nawe na thutha nwanyita warike gukomo nawe na thutha igongona riria ni riongerereka nikio urona thiini wa Kenya mabishofu kwi mabishofu maheto mahingurite makanitha ni gay mekuo kuri Gorino ni gay ni kuri ahuri biashara ni gay ni kuri ateti ni gay
nĩ kũrĩ all manner of people rwathi mathukuru-inĩ ũngĩ nĩ mũnene mũno nginya twana twa 12 years nĩ introduced wathi makanitha-inĩ ũndũ ũcio lesbianism nĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mbere wathi PCA ũthi Catholic ũthi Anglikani ũke gũkũ kwa Warũingĩ etc cieko tondũ kĩu nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa kĩgacĩrithagia ũgongoni wa ngoma. Reke njũrie kĩũria na nĩ njũrĩtie andũ aingĩ mũno makarigwo kĩũria gĩkĩ. What is so special na Mũgĩkũyũ? Niho gũthiaga rĩu tiga nĩ warũga mbere ya ndarama ũreke bro reke niĩ bro tũgĩthiĩ ũgongoni ũyũ warĩkia kũrutwo rĩ nĩ weherio kuma mũbango-inĩ wa Ngai tondũ rĩu wakomwo na thutha rĩ ndũgetĩkĩra gũkoma na mbere. Wanyita ũguo mbegũ ya gũciara nĩ yathira wanyita mbegũ yenge ĩkoninĩirwo njohi-inĩ mbegũ ya gatatũ kũninwo ĩraninirwo irio-inĩ kĩrĩa tũrarĩa na nĩkĩo ũrona nginya ta mũndũ ta gũgĩkĩrĩrwo thumu no issue nĩ atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Moses Kuria rĩrĩa arĩ minister wa trade nĩ ahĩtũkirie na gĩcaini GMO irio cirehwo GMO nĩ genetically modified organisms icio nĩ irio cithondekeirwo labu cia gũka cingĩre mwĩrĩ-inĩ waku nĩgetha ciũrage kĩrĩa gĩtigarĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩguo wanyita ciũrage mbegũ ĩrĩa ĩtigarĩte thĩinĩ wa ciwikeni mwĩrĩ waku nĩgetha macoke makũrehere ndawa tondũ already mwĩrĩ waku nĩ wekatĩwaga immunity nĩho rĩu ũnyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo HIV. HIV tio AIDS HIV warora HIV waga immunity uma stage ya HIV nĩguo ĩkĩra AIDS no ũkorwo na HIV no ndũrĩ na AIDS nĩguo nwanyita ũguo nĩ systematic program ya programĩirwo mũndũ gwĩtwo Mũgĩkũyũ nĩkĩ tondũ Mũgĩkũyũ nĩ mũgĩ kũrĩ ũyũ rĩu rĩ nĩkĩ gĩtũmaga Mũgĩkũyũ tũkũre targeted mũno Mũgĩkũyũ rĩ nĩ mwana wa mũtumia ũmwe wa Jacobu mũtumia wetagwo Asha haya tumĩte thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Juda ithuĩ tũrĩ party ĩmwe ya Gĩkũyũ nĩ Juda na party ĩmwe ya Gĩkũyũ nĩ Alawi Juda rĩ nĩ Mũgĩkũyũ wa Kiambu Mũgĩkũyũ wa Nyĩrĩ tondũ Mũgĩkũyũ wa Kiambu na wa Nyĩrĩ ti piwa nĩ mũkabi ti piwa Gĩkũyũ mũndũ wothe wa Nyĩrĩ ti piwa na mũndũ wothe wa Kiambu ti piwa Gĩkũyũ kĩa Nyĩrĩ rĩ nĩ gĩtukanĩte mũno na Thamburu na andũ metagwo Gumba Kĩbakĩ arĩ rũruka rwa Gumba woka mwena wa Kiambu rĩ nĩguo ũgũkora nao Kiambu nĩ gĩtagwo Gĩkũyũ kĩa Ngwacĩ-inĩ tondũ nĩkuo ũkoraga Anyoriani Anyokabi acio nĩ Okabi waiwa kĩmbarĩ ĩno ya Kenyatta yothe nĩ Okabi nĩ Okabi wa Naroko rĩu acio Aũkabi rĩ na yani Nyĩrĩ Kiambu na Okabi rĩ andũ acio nĩo metagwo Juda nĩ mbarĩ ya Juda mbarĩ ya Juda nĩyo ĩkoragwo na ũthamaki wanyita nao andũ a Mũrang'a rĩ nĩ andũ metagwo Alawi nĩ athĩnjĩri Ngai wanyita nĩo metagwo Levites nĩo Levites nĩo kuna andũ a Mũrang'a aingĩ ona ũkĩra mapasta 90% ya mapasta Gĩkũyũ nĩ a Mũrang'a andũ othe magongoni maũndũ mothe mogongoni miuma na mĩrukĩ na mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga cirio Mũrang'a tondũ acio nĩo athĩnjĩri na nĩkĩo onaga andũ a Mũrang'a matiĩtĩkagĩrio maathane na nĩkĩ it is not just a coincidence mũndũ gwĩtwo Njiri no nĩ angĩagire gĩtĩ mũndũ gwĩtwo Kimia Kĩano nĩ angĩagire gĩtĩ no kĩona Kenyatta arutirwo Kiambu agĩtwarwo Mũrang'a akĩheo gĩtĩ kĩa Rĩnjiko magĩtunywo so andũ aya nĩ moĩ maũndũ maya mothe Matiba akĩambata akĩringwo Kĩbakĩ akĩneo gĩtĩ ona Ndĩndĩ Nyoro no ekũringwo mũndũ ũngĩ anambata no aringwo no marĩ mũringa andũ a Mũrang'a it is by design tikanaikarĩre gĩtĩ wanyita tondũ nĩ mbegũ nĩ thuna ya ũthamaki nĩo me agongoni a ũthamaki mbarĩ ya Juda nĩo mena ũthamaki wanyita nanyita rĩu target ya mũthũngũ mũndũ gwĩtwo Lord Daramea na athũngũ arĩa marĩ kuo nĩ mokire magĩka research na makĩmenya Mũgĩkũyũ no makĩmenya Mũgĩkũyũ aragia na Ngai hakwa haha moja kwa moja nĩ kwekĩrirwo program nĩ Mũngeretha Mũgĩkũyũ akaninwo piũ athire athianinĩtwo nĩgetha Ngai wehere thĩinĩ wa andũ airũ
Okay. Nigetha mahote kunina mundu muiru. Okay. Tondu mundu muiru ateithagio ni Ngai. Nikio igwa Mugikuyu na ikagia ruhiu mairu mugwanja. Ruhiu maikagio muguru mugwanja mahuthagira kigongona na niho ngwiriria uhoro wa kigongona. Kigongona gitumaga andu mainio kombo-ini. Riria makaira Ngai mamung'etheire ti kanitha itumaga andu maumio kombo-ini ni kigongona gitumaga andu maumio kombo-ini. Kigongona ni gucoka muthirimo-ini wa Ngai niguo tondu muthirimo-ini wa Ngai niho kigongona kia Ngai kiri na wahimbiria kigongona kiu na nikio Mugikuyu nowe wi kigongona gitagwo kia Ngai. Turehe niki interest ya world ina fatana Mugikuyu muno. Ina fatana Mugikuyu muno. Mutumia uyu ruruka rwa Mugikuyu ri ruokire ru kuma hari mutumia acari nimeguka guke ginya hari mutumia witagwo Berisheba no waciarire mwanake witagwo Meneriki. Meneriki ri ni murio wa Solomon. Meneriki wa Ethiopia ni muri wa Solomon. Ari muri wa Solomon ri mwana oni mwana wanja ni mwana ira tatanisi sana. Ngegeciria ri ukwenda guthi kumenya ithe no na ekagate na korogwa riu riu yathige gukora ithe korogwa Solomon. Haya na gikioyo gikihiukio kia hiuke ni kiarehire bitikana imwana iciki kibarubaru na gikenda kumenya gukwega ithanduku ria mathani. Mutumia Berisheba ni mucori ni amenyaga hinya wa Solomon uri ithanduku-ini ria mathani. Riu ni mendaga kuoya ithanduku riu nigetha kihigi yake gikahotana na gigakorwo ki thiini wa thamaki-ini. Ni kumire bitika ndikwenda kurikiria muno tondu ni story ngithie muno kumira bitika ri ihe ithatu cia Solomon ri kuruka sikioya ithanduku rigi magikuruka nario kirima-ini gia kianda wa Ethiopia gitagwo Zayuni nikio Zion wanyita maikuruka ri niguo mokire nginya kirima gia Kirinyaga mari anake atatu. Mwanake omwe ri anake eri magithie makirikanira ru tutiwikara guku ri tugutigo mwarangira ge kigongona kiriku kigongona iki niho mwanake omwe ikurukirira mwena wa Meru no etagwo Meru. Mwanake ucio ngi agikuruka mwena wa Embu no etagwo Muembu. Na mwanake ucio ngi gitigwo kirima-ini gia Kirinyaga no arangagire Gikuyu ni watigeirwo ithanduku ria mwathani arangirage na rikoragwo kirima-ini gia Kirinyaga kia Mount Kenya thiini wa Isaia 14 ugate iyai bururi ucio wi fatafata ria mathagu uria araya ahoro mere maturaga matebebanagia kuma kihumo-ini kiao riria gukahaicio kibebero kirima iguru ri tani mugacothiririo horo ucio riria gukahuo karumbeta kirima iguru ri tani mugathikiririo horo ucio yo ni Isaia 14 yaragia uhoro wa kirima kiria kiahaicirio bendera gutire kirima kingi thiini wa thi kiahaicirio bendera tiga kirima Mount Kenya tiga kiria gutire kirima kingi thiini wa thi kiahuhirwo karumbeta ni mundu gwitwo Munyau ari kirima iguru. Haleluya no tuthiete ni ndirario haya tucokererie ru kuma commercial break ngikunda tumai riu ri tuma tunathiĩ break twakinya riri handa refera hawa ndari horo wa Muembu Mumiru Mugikuyu wanjira Munyau karumbeta federa riu ri kigongona kia Ngai kihanditwo Kenya guku Kenya nikio iguaga atiriri Ngai akiuga Kenya ni mwana wake wanyita no Africa ni andu ake na kigongona kia wathani wa thi kina mundu muiru gitiri na ki tondu mundu uria wombirwo wa mbere ndombite muthungu wanyita mundu uria wombirwo ni Ngai ni mundu muiru tiri ni warangi uriku muiru ugo niki ungia produce ki wombo mundu muiru o mundu muiru muthungu umireku ni ngukwira riu ri ucio ru iyo ni principle number 1 wagire ni ku understand ati ithuĩ twitagwo the Negroes kana Bantu the Bantus ni Gikuyu niyo generation na niyo ruriri rwa Ngai na niyo arathime na niyo agongoni na kirima gia Kirinyaga ni ku ithanduku ria mathani ni ndirionete ni ku ithanduku ria mathani riri wanyita rirangiragwo ni athuri 24 nginya tha ici nyamuthi uyu mari uku ndi ndimonete no wanyita number 2 niki giatumire Gikuyu atukane na nigetha akorwo ni atuka venerable ahuru Mugikuyu riria
aheirwo airetu aheirwo anake anake nĩ gũcoka macokire makĩheo kuma nĩ gũka marehirwo nĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ Gĩkũyũ nĩ aheirwo nĩ andũ nĩtĩirwo anake a Baruhia nĩ andũ nĩtĩirwo anake a Gĩũkabi nĩ andũ nĩtĩirwo anake acio nĩo mahikirie airetu a Gĩkũyũ na niho Ũgĩkũyũ wambĩrĩirie kĩigua Gĩkũyũ tũtiheagwo mĩhĩrĩga ya arũme tũheagwo mĩhĩrĩga ya atumia tondũ airetu nĩo originally maumĩte mũthurimo-inĩ wao originally nĩ airetu maumĩte mũthurimo-inĩ wa Gĩkũyũ aya angĩ nĩ anake mokire tũkĩhĩtania na mĩhĩrĩga yao mũhĩrĩga wa Njeri wa Waithĩra tũtanagia na mĩhĩrĩga ya atumia tondũ atumia nĩo marĩ source original product rĩu tũcoke thutha ningĩ tũregi ya rifa nĩkĩ ũkũnjũrĩtie nĩkĩ why he so special Mũgĩkũyũ ũtagetwo nĩ gĩkokona tondũ Mũgĩkũyũ nĩwe mũgongoni ena permanent relationship neyo nĩyo Lucifer ageragia kũ-withdraw kuma kwĩ mankind nĩgetha ataware thĩ ĩno Mũgĩkũyũ nĩwe Gĩkũyũ na Mũmbi Gĩkũyũ nĩwe wĩ mũthĩgi wa ũthamaki wa thĩ yothe ona revival nĩkĩo ĩrambĩrĩria kũndũ kũrĩkũ Kenya ona gũcoka kwa roho wa Jesu ũrambĩrĩria kũndũ kũrĩkũ na gũkũ nĩkũ gũkũgĩa na ũthamaki wa thayũ ũthamaki wa thayũ nĩguo revival ĩroka na ũthamaki wa thayũ woka-rĩ ũkũgarũra system cia mĩathanĩre ya thĩ na rĩu system icio cikorwo ciothe cia mĩathanĩre ya thĩ cikorwo ciĩ Luciferic nĩkĩo Lucifer manyitĩte mbegũ mũndũ ũgwĩtwo Obama nĩgetha atuĩke president mageragia gũcaria kũ-decode mbegũ ya Mũkenya nĩgetha mahote gũ-penetrate thĩinĩ wa Kenya manine mbegũ ya Mũgĩkũyũ no the problem ĩrĩa mathire matiahotete kũmenya Obama nĩ Mũjaruo ti party ya andũ arĩa coded na coding ya ũthamaki Jaruo-rĩ na Kalenjin na andũ arĩa angĩ maumĩte Sudan na Sudan-rĩ nĩkuo ciana cia Israel Sudanese nĩo marĩ andũ a Misiri nĩwanyita ti Arabu Sudanese aya araihu airũ nĩo marĩ Egyptians nĩo marĩ kũrĩa gwa Farao nyitĩte mĩgwate ciana cia Isiraeli nĩwanyita nĩo matũnyitĩte mĩgwate na nĩo matũtecire na nĩkĩo marumirwo makĩrwo matikagĩa thayũ nĩkĩo onaga Sudanese matirĩ thayũ gũtikwo thayũ piramidi iria nyingĩ-rĩ itirĩ Egypt piramidi iria nyingĩ ciĩ Khartoum Sudan na piramidi ciothe-rĩ ciakirwo na mũhianĩre wa kĩ wa triangle something na mũhianĩre wako marĩ kũrĩa nĩ monaga kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga kĩrĩma gĩa Zion piramidi ciothe ciakĩtwo na mũhianĩre tondũ moka gũkinyĩra nĩ makorire kĩrĩma kĩna Ngai rĩu magĩthimagia piramidi nĩgetha moye image ĩno na moye Ngai ũcio mamũtware kũndũ mathondeke kĩrĩma kĩao nĩkĩo ũraiguaga gũkũ gũkiumĩra mbara mũtũhũre bora ũciguce mũrima it was very prophetic Gachagua no korwo ndaramenyaga no it was very prophetic target ya Ruto na timu na America-rĩ nĩwona mbegũ ya Obama nĩyekĩrwo nĩyatuĩka power-inĩ tondũ mendaga kũ-decode Mũgĩkũyũ makĩremwo magĩkora nĩ Mũjaruo nĩ andũ arĩa arume kuma hingo ya Egyptian process number 2 matioete Obama the son target yao moete Obama senior baba wao nĩkĩo aheirwo scholarship agĩthiĩ America rĩ wĩra ũrĩa aragĩrwo gũika America ndekire rĩu instead yathire gũciarana na arĩkia gũciarana-rĩ Obama ũcio-rĩ nĩwe wambĩrĩirie kĩgongona kĩa ũngoma kĩrĩa gĩathanaga na kĩrĩa gĩtũcontrolaga kĩgongona kĩa mbere kĩambĩrĩirio handũ hetagwo Bomas of Kenya maũndũ mothe ma thirikari matua mothe ma thirikari constitution ya thirikari mothe matuagĩrwo kũ Bomas of Kenya Bomas-rĩ ta mĩgarũranie Bomas sa mĩgarũranie ũngĩmĩthongarania ũmĩbange wega wa njĩra ũrĩ ĩkoragwo nĩ rĩtwa Obama Bomas Likorito Obama Obama senior nĩwe wambĩrĩirie Bomas
Bomas. Obamas. Obama senior. Anita. Wow. System ya control ya bururi na system ya mawatho ma kibũrũri ethondekagĩrwo hau tondũ kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩgongona kĩa mbere gĩa kwatha bũrũri ũyũ kũrĩa Bomas. Okay. Nĩkuo nginya andũ aingĩ makuĩrĩire na nĩkuo revolution ya Kenya yambagĩrĩria na nĩkuo ĩninagĩrwo. No kwĩninagĩrwo. Katiba yambĩrĩirie nĩkuo ĩragarũrĩirwo. Okay. Nĩ kĩndũ kĩarĩ well calculated long term program for the guidance ya systems cia Luciferic. Okay. Kũgĩcoka gũkĩhandwo kĩgongona kĩngĩ kĩa Freemason. Nĩgĩko kĩhandĩtwo harĩa Nyerere Road. Kĩrĩa kĩngĩ kĩhandĩtwo kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩma-Mbogo, Macmillan. Na kĩrĩa kĩngĩ kĩhandĩtwo Eldoret. Na kĩrĩa kĩngĩ kĩhandĩtwo Nyeri. Nwanyita na kĩngĩ kĩhandĩtwo Naikuru. All these are programs cia kũhota control na gwatha Kenya na gũtua Kenya puppet. Tondũ kũdicode Kenya nĩ kũdicode system ya thĩ. Wow. Kũdicode Kenya nĩ kũdicode that God. Ngai ũcio wamehithire. Nĩkĩo matũreheire Ngai fake. Tondũ Ngai ũrĩa tũkoragwo nake, ũrĩa tũhunjagia, Jesu ũrĩa tũhunjagia, ti Jesu original, nĩ Jesu fake. Okay. Coded. Ũrĩa mathondekire. Na Luciferic agenda. Okay. Tondũ arehirwo nĩ Mormon. Na Roman Sitronire Pope akĩjo akiwa wenu wa Illuminati, wenu wa Freemason. Nĩguo araugire. Yeah. Maratonya na marauga nĩ megwĩka kĩũngano. Marathondeka kĩgongona kĩngĩ Dubai. Kĩretwo Islam. Kĩgongona kĩa Dubai kĩretwo Islam, kĩretwo Islam nĩkĩ? Nĩ kĩretwo Catholic and Islam. Rĩu nĩ maroka hamwe nĩgetha mathondeke kĩgongona gĩa gwatha thĩ. Manyitane Catholics na Islam. Kwa Dubai nĩ ho. Na alafu kĩgongona kĩu rĩ nĩkĩo kĩrendaga kũhandwo Kenya, kĩbamento Kenya. Nĩgetha systems cia wathani ciĩkĩre. Nĩgetha ovulate barabara cia Nairobi nyingĩ. Ũngĩthiĩ harĩa roundabout ni ya railway station, harĩa nyamũ ĩtagwo Kanyamu karaihu. Obeliski. Kanyamu kau. Ũcio kĩu nĩ kĩga kĩa mũndũ. Nĩ mũndũrũme. Na hau thĩ nĩ kĩga kĩa mũtumia. Obeliski ĩhũthagĩkaga thĩinĩ wa nona nyamũ ya ngwĩrire ũhoro wa gay na lesbian. Kĩu rĩu nĩkĩo kĩgongona marutagĩra sacrifices. Na ũngĩrora rĩrĩa mũthamaki ararĩ Amerika rĩ, harĩa athire kũheo kĩrĩa ahereirwo rĩ, thutha wake harĩ Obeliski. Rĩra-inĩ andũ harĩ thigari citũraga cithiaga hau 24/7 ona kurĩte thigari icio citieheraga hau, citũraga cikĩmachi ũguo cikĩmachi. Tondũ kĩgongona kĩa Luciferic nĩ kĩgongona kĩa ngomi. Okay. Nwanyita kĩarahũraga ngomi. Kĩigua ngĩkwĩra ũhoro wago na Luciferic nĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ kĩndũ kĩmwe. Tondũ acio marutaga magongona ma ngomi. Ũngĩkaigua mũndũ ũrathĩnjĩra ngomi, mũndũ ũcio nĩ Luciferic. Athĩnjĩri Ngai ama metagwo athĩnjĩri Ngai. Okay. Agongoni mathĩnjagĩra Ngai makamũtũma kũrĩ ngomi. Nĩguo. No aya mathĩnjagĩra ngomi magacitũma kũrĩ Ngai. Ikinyie utari ucarie mundu muku athia kwarĩrĩria kwĩ Ngai wĩ muoyo handũ wĩtware iyo nĩ ũtutaga Luciferic agenda. Na plan iyo rĩ all over thĩinĩ wa nĩnginya gũkũ kana gũtirĩ na akoma rathĩnjĩra ngomi mekuo Luciferic agenda rĩ thirikari rĩu Gachagua nĩgetha aingatwo kũrĩa rĩ tondũ nĩ mageririe kũmũtonyia nĩgetha akomwo nake na thutha nĩgetha ũthamaki tondũ kĩrĩa macaragia matiacaragia mũndũ ũtarĩ mũgĩkũyũ tondũ nĩrĩa macokia kũria rĩci makiona ruto rĩ no barĩrĩa ya Obama wanyita Nilots nĩo makoragwo kũrĩa nĩo mahũranaga na mũndũ ũtagwo Negro nĩwe Bantu rĩu rĩ makiona bado matinahota kũdicode mũndũ mecirĩte na mangĩhũthĩra nĩ Gachagua Uhuru nake akĩmadenounce rĩu maroka kwĩ Gachagua nake reka atĩa marona nginya Gachagua rĩu nĩanjia kũrevive mbegũ ĩrĩa matũrĩte mendete kũnina nĩkĩo ofici ya second lady yaninirwo agenda nĩ kũnina mwana wa Mũgĩkũyũ agenda nĩ kũnina kĩrĩra gĩothe kĩa Mũgĩkũyũ nĩ kũnina structures ciothe cia Mũgĩkũyũ by demonizing by destroying covenants na altars cia Mũgĩkũyũ na mawatho ma Mũgĩkũyũ na ũrutani wa Mũgĩkũyũ rĩu rĩ rĩu nĩ monete ta mangĩhota kũnyita Gachagua mamũingĩrie no rĩrĩa araremire rĩ maramũikia nja carie mũndũ wa wĩtĩkanĩtie na maũndũ mao
Okay. Wanyita mundu itekanite na kei maundu mao mugi kuyu wa Mount Kenya. The whole agenda was Mount Kenya. Nikirona gaicongwa akigambini generi yagabagia tondu ni party ya system yo. He's part of the system. Wanyita aria wothe roni makika gacagwa ni bitterness tondu ni merito muona mwahota kwirehe Kenya igire kigongona-ini giki na ithu ni tukumuhiotha makiuyu. Nikionire mukawa Joe Biden yoka, nikionire mundu CIA marari guku, all this manner of people nigetha mahote kunyita kigongona. The entire aim ginya aruto na bitterness ya aruto ni kigongona kia Mount Kenya. Nikio Ngai nake ararahurire Jensi na ararahura roho wa mau hari mundu wothe mugikuyu ti undu wa Gachagua wira wake ni urathirire. Gachagua arari akie mwaki wa roho wa mau atigia wakia wira wake ni urathirire. Ya guthiurukanga no eguthia fedete nigetha na Ngai akorwo akiambararia mundu uri arenda akorwo gikatia akiathana uthamaki wa thayo. Wanyita nigetha uthamaki wa bararika uheheje uthamaki wa ngoma nduma wa thirikari. Nikio kindi kino ginya gya pichiro tonu wa Mount Kenya ni brother ile ithatu no riu baracoka kuria raisi aya matigire uri warangirire ithanduku o magethie the other side eastern Mount Kenya ogo ndari na kodi uri kodi ni uri watigirwo akirangira ithanduku. Okay ndajita plan cia ciothe ningira igatharara ukirora off rate ni ukuona kideki uri andu mecirigene kugena clama dai na nio mara sponsor ta murango muchamani urari muranga ura sponsor ndi kia kia LGBTQ nio mara sponsorete ke muchamani ucio nigetha riu mahuthire mugiko maje kigongona kuma Ihura Stadium na ndikio kia tutumite hingo iri ngi tuthikio kiwanja kia Ihura tukidicode nigetha igongona ona rimwe rigoka kurutirwo kou kaharagana niragwire kana ritinagwa niraharaganire tondu hari undu twari Ihura Stadium riu twekire tukioha kiwanja na tukioha kiwanja tukiruta igongona gutire kindu kitagwo Luciferic agenda kingiambiriria Ihura Stadium tondu kou nikuo bara yothe ya kurana mugikuyu no nginya yambiririe Ihura no nginya yambiririe system ni cia andu a Murang'a nigetha kigongona kiu gituike gia kurugama tondu kigongona-ini kia Murang'a niho mukuru wa Nyagathanga uri niho magongona ma mugikuyu marutagirwo na kumania na hau niho mugikuyu ambataga githikirima gia Kirinyaga. Nwanyita so plan ile rari hoyothe ri ni guka kuhurana na nikio mara sponsorto na nikio mara meto na makaheo besha Ngai nake tondu ari na mundu amurite wa kuharagania nikio to ara mutu gutoka Gachagua araharagania thirikari araharagania system ciothe na arauma riu areja kio ndagikiendwo tondu tikindu kiega hau purposely gutigirira ni aharagania thini wa ibuku ria Zakaria inyamuhari wa ithathatu gatiriri we ni wewe witugiritie mbere ya Zerubbabel gutire hiko utakanyihio utire tagituamba ni kunyihia ni ko flatten maundu macio ecoke ehere system ya Ngai ecoke kiate ihate uguo maundu mayo rona changamoto cinyingi rona nginya riu ahunjia makiaria makanitha besha makarathinga mageka press conference maundu macio mothe ni Luciferic agenda igucoke tuthigire ku ni thiru ndirikuo magongona ni mareko athuri agikuyu ameru aebu na Ikamba ni maracamanirie na marikia gucamania ni gugucoka kugenda mucemanio ungi munene muno andu othe ni megucokanirira mugikuyu ni egucokanirira ari wa kanitha atari wa kanitha ni gukagena mugambo umwe nigetha Ngai ni agacoka aririe mugikuyu amurorete na direction nigetha revival ni roho uria wari na Jesu ukuingira andu makoro mari andu ega tugikinyagia hau ri mirori nje na kenera rigo mbuthike njukire kuguku so maundu maya mothe turonaga ti maundu it's not maundu nomo
na tete marabeti Kenya ti maundu nomo ona matirabeti guku mumite kundu kuraihu ona maundu ma emergency onaga ri mothe ni projected ni systematic projected kuri andu metagwo aliens tauni ona makiari horo wa Anunnaki makiari horo wa Enke makiari horo wa nyamujo icio ni aliens okay iria ciokire na sitago suffering skirita kio suffering terrestrial extraterrestrial maroho mage mamundu mari metago suffering kirita kio ne tonelio matai maguku matati mamundu ma kawaida okay the foreign angels na acio nio mokire through a Nimrod through a mundu weto Constantina nio magarurire system ya humanity okay makeme fix nigetha macenjie ginya calendar makirehe calendar ya uhoi wa ngoma calendar tukoragwo nayo ri ni calendar ya uhoi wa ngoma nikio iheto mithenya ya ngai cia o muthenya Sunday ni ngai ya Sunday Monday ni ngai ya mweri Saturday ni ngai yake ya jata okay o muthenya ni magokona mamo ona mieri ugwe yukite ni magokona mamo na magicoka magitwehereria uhoro wa namba todo namba muhingo cio de mundu wa ngai athanaga na namba na twaranaga na namba tawi turathie Eldoret kuruta igokona turenda guthii kuruta November ndirakanio ndero thii kuruta December todo magokona mamwe matirutagwo mweri utangigaika maita meri utagwo mweri ni ungigaika maita maigana niguo kigokona kiu kihota gukinyire that is number 1 number 2 numerology namba numerology re namba nicio ci tuoparetaga na namba na tuoparetagwo na namba thini wa thamaki wa ngai tukoparetwo na namba na tukopareti na namba tondu ukamenya namba imwe iminite ki thini wa muturire waku namba 2 iminite ki namba 3 iminite ki namba 5 iminite ki ungethio camanyita taru kindi kia apisho apishiro tariki imwe mweri wa 11 imwe icio ni double edged sword na niguo kigokona kia Lucifer kia dina ya kigokona gia kuria ni undu wa celebrate ngoma niguo gitagwo ugo makoincidaga muthenya ucio nikio ni no nginya majaji mangiahakirwo matue matua nigetha muthenya ucio kigokona kiu kirute wira unfortunately ni twathite Mount Kenya na tukaruta magokona matua tukiharagania kigokona nikio federa cia Kenya cia muhu ikimukunikania kigokona giake gikigwa na gikifeiri muhia ni ukuguruka inuka mucie mutire Kenya be soka matukaini uri tuthie Eldoret abiyotigene Eldoret ugo ruga thaici bururi wi sawa kigokona kia ngai ni kirarugama nikigurugama na kigokona kia ngoma ni kumomoka kiramomoka nikimomoku gikinyete ha tugikinya muri wa gatano next year kigokona kia ngai ni gikoro kionanitie na kiarire what are the repercussions riu kigogona kia ngoma kia momokari of course ni kugweteire ati nginya thirikari ta ici twi thiini wacio cirari cia maundu macio ri ria Trump aratwikire president ri economy nyingi cia Europe ni iragwire Germany iragwa Italy iragwa tondu Kamara koroni arashindire niguo kigogona kia ngoma kingira rugamire Trump kana Kamara aragwithirio ni mahoya mandu a Kenya magogona maria mararutirwo magogona twarutirana na kata nyingi ciraruta wira ucio nicio cia gwithirie kigogona kia Lucifer kajenda thiini wa America kio Kenya na America ciranyitanagira uguo gutethania in the spiritual realm nigetha Trump aikarire giti kindu kia mbere announce araugire twacokia kiugo kia ngai thiini wa America kiugo kia ngai thiini wa America ni kwambararia kiugo Kenya nigetha ituke pillar ya kiugo kia ngai mari una hau maundu maru uria ehita muthenya uria akehita ni ukuona changes nyingi muno cigekika maundu maingi muno marakika naturally na mothamaki maingi na hau no ho tuguthie tuthiagite ni tukugia na
andå ngai egwä mathi magaikara nao nene thirikari-inä harä andå ngai egå camoni mathi makarangie nao kitu kidogo aikaraga nao makarangie mathi sapa mathi makaria sapa megå coka no mathiä rä ngä makore kå nä kwagä ra må no mambe mahurå ke na kå kana kwagä ra mambe magä tå mo handå makå hurå kanga å ngä thondekwo no å gä thiä nyå mba ä tarä ndä ku rä u maå ndå macio nä mekå hianä in a near future na nä mekå hianä kä ra mwena ũmwe andũ matarecirĩria mwena ũmwe andũ marecirĩria nĩ gũgũthiĩ ũguo na mbere na maũndũ macio makĩhianĩka rĩ it's part of the system ya Ngai ya gũthiĩ na mbere ũguo no nginya mahanĩke nĩgetha system ya Ngai ĩthiĩ na mbere of course tondũ nĩ iremithia cia maũndũ macio ma Ngai tamba warĩrie mũkenya wothe harĩa arĩ tũtanathiĩ kũrĩa kĩndũ kĩa mbere gwĩta andũ makorwo magĩũka kũrĩa Eldoret kĩwanja gĩtagwo Munyaka harĩa Munyaka na tũrathiĩ hau nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũhorohia thakame iria ciana itĩka kũu nĩ ũndũ wa siasa cia Kenya ona kũhorithia ciana ciothe na andũ amwe kũu nĩgetha magĩe na freedom nĩgetha Mũkalenjin wĩ kũu Mũgĩkũyũ wĩ kũu Mũgĩkamba wĩ kũu Mũgĩria wĩ kũu maikare na thayũ na mendane gũgĩaga atĩ nginya hingo ya siasa nĩ twanja kwĩhũga twambia kũmaka atĩ ndingĩkĩria gũcoka gwitũ twarĩkia kwambũra kĩgongona kĩrĩa gĩkuo rĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkwĩrũgamia rĩ ũrĩcagũraga Mũkalenjin ũtarĩ na thĩna ndũrĩ na wasiwasi tũgwaka kĩgongona wow what a mission tago ndũra wa warũingĩ tangĩrĩ ũguo nĩguo nĩngĩkwĩrĩte kanitha wakwa ũkoragwo thĩinĩ wa nyũmba ĩtagwo Coffee Plaza Coffee Plaza ĩng'ethanĩire na stage ya Easy Coach harĩa Railways barabara-inĩ ya Helslasi nyũmba ĩyo tũkoragwo ĩtagwo Coffee Plaza rĩ ĩnyitanĩte na nyũmba ĩtagwo Kahawa House hau thĩ hena bengi tigana na bengi tondũ kĩrĩ na mbeca kũu ũkanyo next building nĩ ya marangi ma green na yellow ingĩra kũu gorofa ya mezzanine floor gorofa ya itonga Jumatatu nĩ ingĩraga thinacara kuona one on one gũthikĩrĩria maũndũ maku na kwĩra uge wa Ngai igũrũ ya mũtũrĩre waku kuma Tuesday Wednesday, Thursday, Friday, na Saturday. Hallelujah. Amen. Many adu America, adu Ngeretha, adu Germany, adu Gulf, adu Australia, iwa muya mwende, ndira muhoya na gwitikirika kwanyu Ngai amwitikire mabũrũri macio muri mamwitikire tĩri waku mwĩtikire magongona maku mumomore magongona maku Ngai amwakire magongona merũ na andũ a Kenya inyuothe harĩa muri Ngai athi na mbere na kũmũteithia kũhoera bũrũri ũyũ witũ na mahinda ma matũhũhũ nĩ marathirire marĩa tũrarĩ namo maingĩ anahi mararĩ aingĩ nĩ marathirire rĩu nĩ action kwanja gwĩka magongona mweri wa December nĩ mweri wa magongona tondũ Ngai nĩ ekũhingũra spiritual realm nĩ ekũhingũka na spiritual realm yahingũka rĩ nĩguo andũ marutaga magongona nĩkĩo tũrathiĩ Eldoret gũta igongona rĩu nĩgetha tũhote gũcenjia direction ya bũrũri ũyũ na tũcenjie mĩikarĩre ya gũkũ Kenya Ngai amũrathime na mwende mũno amen twĩ hamwe sana twarĩkia rĩu nĩ ndĩgĩkena nĩ gũcemania nawe noko wahe ũhoro nginya hakuhĩ ũhoro ũcio ũndebi but it's good nĩ wega mũno tukaiguaga ũhoro tondũ rĩrĩa athuri a magathi na ndinakiuga mathiĩ rĩ ndinauga mathiĩ rĩ ithuĩ twakorwo na ũhoro ũyũ no nginya ngakorwo ũthamaki nĩ ũrĩa Ngai ararehe nĩ ũkorwo kuo ngĩo control to some extent wow anyway nĩ ndakena na interview ũmũthĩ na ngĩgũcokeria ngatho na nĩ ũndũ wa kwarĩria mafans aitũ arĩa makoretwo maigũtia nĩ njũĩ nĩ makena namba cia thimũ nĩ waheana namba ciakwa cia thimũ nĩ 0722 239 555 nĩndĩ namba ĩngĩ 0112 935 035 nĩcio ciorana cihau nĩcio ciragera hau screen-inĩ ũcio tũkũrĩkĩra hau mũthenya wa ũmũthĩ unless wĩna kaũndũ kangĩ nĩ ndaigania tarĩki mũthathatũ mũgwanja na inyanya barabara ciothe cirarora Eldoret thĩinĩ wa Eldoret twĩkũu na mũhĩa tũcemanie kũu na mũkũrio nĩguo kana singer yes Prophet Maina twakona kĩkũu na ndĩreciria atĩrĩrĩ na twakorwo nginya na Jose waga tutura na ndĩreciria atĩrĩrĩ ndĩmũrehe interview na Prophet inyuothe weci maguta marĩa maiko hau maiko ma arĩa ũiguaga no wende kũrehe kĩrĩa niĩ na nĩ wenderenda mũrĩ inyuerĩ we hau nake hau na ni haha twarie maũndũ ma bũrũri
Nĩ wahĩtũkia? Yes. Nake nĩ njũĩ nĩ akũhĩtũkia. Thank you. Mwĩroreri weterere interview. Thank you so much. Nĩtũcemania mũthenya wa rũciũ niĩ njĩtagwo Mũhewa Maingĩ, nĩ ndĩmwendete mũno. Ĩtĩkĩra ndĩmũtige na kambuni ya Emmaus Properties Limited. Have a good night. Good. Wĩ mwega mwĩroreri, njĩtagwo Mama Emmaus. Nĩ director wa Emmaus Properties arĩa tũmwendagĩria mĩgũnda kũndũ kũingĩ kũingĩ. Ihinda rĩrĩ twĩ mwena wa Matu twĩna project ithatũ iria irathiĩ na mbere. Na project icio nĩ ta Sunview Estate na Townsview Estate na twĩrĩa latest tũrahingũrire oro rĩu iretwo Bethany Estate. So Sunview Estate turamwenderia na 299 na ina payment plan, no urihe na 3 months, no urihe na 6 months up to 9 months. On your Townsview area na payment plan, but aria marariha within 1 month marariha 430. Uri urenda 3 months, 6 months and 9 months hena payment plan njega. Good. Nayo Bethany nĩ hĩndĩ tũramĩhingũrire a very new estate ĩtagwo Bethany. Bethany turamiendia na 350, mũndũ ũrariha within 1 month, onayo ĩna payment plan ya kuma mĩeri 3 6 gũthiĩ na mbere. Gũkũ guothe tũramwenderia rĩ kwĩna ready title deeds. Ũguo nĩ kuga ũrĩa ũragũra mara moja na akarĩkia o hau nĩ ekũharĩrio title yake, na within 30 to 45 days tũgũkorwo tũmwetheire title na nĩ egũcoka kwĩnyitĩra kĩndũ kĩa bata. God bless you. Bethany Estate, where peace meets opportunity.